Wathuri nimakiragiriria maundu maingi muno matihana atumia na riria athuri makoragwo magikira na ta riu tauma haha he andu tuguthie gikundi tucamanagia ona athuri amwe aingi muno meguku ni tukoragwo tukigeria kwaria tondu wakira no undu ucio ucoka gwakorwo ugikuria nikio wonaga athuri amwe makihinyiririka. Athuri aingi ona nimatigite kanitha ni undu wa mathina ti kurega Ngai ni thina ona akona ni raigua humiliated guka mbere ya andu na ndari ona king'otore ya kuhotha kanitha kana kindu kira kendo kanitha tono nginya giako kanitha Jesu matiri so they are really suffering. Ni kuri athuri aingi matuikite gukorwo morite magakorwo morire njohi-ini ona ndawa cia kulevya ona aria angi magatuika ni kwiyananga mareyananga miri yao ni turakimoria othe matuike ya gucokerera kanitha moke ni tumetereire guku kanitha-ini moke ni tukumamukira. Thirikari itu no itikire gwiciria mundu tondu mundu ekira ciringi muhuko ona Ngai ni akumwitigira tondu ni kuhota gukiona lafu no kanitha ahurirwo shati tondu ni thina ungi ni mukiriu tondu mundu ni amwe ni kuhurirwo shati akopti kwa guka kanitha.